Nisharekia kwihanda wega themwe kuria guothe ugikireto kunyite ugeni thini gwa mohoro maitu ma maturaini na hatwe korotwe ethiruka kundu gutiganite tugikimenyaga uria maundu magitinda no mbere ndaya reke tobe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie hwaini uyu mwega. Mamwe mamaria tukuhariirie mohoro-ini ma maturaini and requires 40.329 billion to carry out all activities in the election operation. IEBC kuga githurano kia mwaka wa 2022 gitiraterio na kamiti ino irabatara shiringi bilioni 40.9 gutafania githurano giki. You haven't delivered on anything and you have no track record of delivering on anything. How do you expect the people of Kenya to believe you? Uto kuria ria maramwire herie thirikari ne matigane nake amu matiariho agiitwa itua ria gukorwa akirugama na Jubilee ta munini wa president. Na thukuru wa iretu wa Kabarari kaunti ya Kiambu kuhingwo thutha wa nyumba igiri cia gukomwo kuhia na arutwo mugwanja kugurara. Ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro njitagwo Nungari wa Kamau tugikire na waga ki wa muthoni reke twambie na ciegi githurano. Muikariri giti wa kamiti ya ithurano na miakanio IEBC Wafula Chebukati ni ugite githurano kia mwaka ukite tariki 9 mweri wa kanana gitiraterio na nimeharirie gutafania githurano kire na waragania. Ideni riu Chebukati ni ugite kamiti yake irabatara shiringi bilioni 40 turuma kenda gutafania githurano kiu ona gutwika gukinyeria riu ministry ya kigena ndire irarekereria bilioni 14 cia kuihuria kigena giki. Ni mwaka mwetu wa tigara a Kenya makoro makirika githurano-ini kinene na kuringana na kamiti ya ithurano na miakanio IEBC ni mehariirie gugatafania githurano giki na njira ya uma na waragania. Akiaria kaunti ya Mombasa hindi ya giikaro na honge itiganite iri nyitaga itemi hindi ya ithurano muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati nieheretie nganja cia ugaterio gwa githurano giki gukwa akiuga mibango yothe no igathie na mbere uria gubangitwo. Purposes of the 2022 general election, the commission prepared budget and requires 40.329 billion to carry out all activities in the election operation plan. Ona kuri uguo Chebukati ni ashakaite wagi wa kigena gia kuigana akihithuria ni gukinyaniria githurano giki kamiti yake irabatara bilioni 40.9 ona gutwika gukinyeria riu ministry ya kigena imathukeire bilioni 26.3 kuonania kuri na mwanya wa bilioni 14.6. And we require further 588 million for purpose of procuring items to be used in the COVID-19 protocols. Oho mundu urenda kuhitaitanira giturwa kia president agetekerio kuhuthira bilioni 4.3 na une kuringana na ndumiriri regathekirwo gatheti-ini ya thirikari-ini ya IEBC riri mutongoria wa thitango cia muingi Nudin Haji anirire ni mehariirie kuhitana na teti acogeri. Now if you look at that criminal part of it, which is supposed to be punitive, and probably would be more effective in ensuring that election offenses are not do not occur. Githurano-ini kia mwaka wa 2017 namba ya ikia kura yarugameire milioni 19.6. Githurano-ini kia mwaka ukite na beno igitanywo kwambatira nginyagia milioni 25 na kuringana na Chebukati rita riri mari maitho gutigira ciama ciothe cia kiuteti ni ciathingatithia watho wa maiganania hari gucagura aria makarirukia federa ya ciama ciao iturwa-ini ngurani. The IEBC was directed to devise administrative mechanisms to ensure that two-third principle was realized among political parties during nomination exercises for parliamentary elections. Niguo kuheo mweke wa kwiyaria kuri muingi ni gwakorwo na ndereti igiri ciaria magakorwo makihuranira giturwa kia president na nini yao
kuria ndereti ya mbere igatafanio tariki 12 mweri wa 6 mwaka ukite nayo ya keri tariki 26 mweri ucio. Mehariria magithurano kia mwaka ukite makinyitithagio thinga na wa Kenya no jara marauna mehariria gukarika Harun Aiden raia wa bururi wa Turkey uria waikirio ngono muthe wa Jumamothi ni areketie gucokio kwao ni thirikari agikira ndeto ino mukonde wakiri wake Ahmed Nasir augete Aiden acokirio kwao kiroko kia muthe gukwakiranira ni megukorwo magithii gotini kuregana na ikinya riri kuona mutaratara mukinyaniru ndunahuthika ndeto-ini ino yothe gwikio ngono kwa murai uyu wa Turkey gukoretwo gitumura mawoni ngurani. Mudini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na runake makiuga uyu ni muigithio hitukitio kurutira wira guku bururi-ini no tigitoi tore gukoretwo gukirikana. Rekeri utumurike rifoti ethiete na mbere kurigithia aciari na githagathago ni kigumeire thukuru wa secondary wa airetu wa Deepak thutha wa arutwo kenda kura thukuru uyu na arugamiriri a thukuru uyu kwaga kumenya. Ndeto ino yumbukite thutha wa muiretu umwe kuhurira nyina thimu na kumwira ndari thukuru na gucoka kuhoria thimu. Rifoti njikire mukonde ni ati thukuru uyu ndukoragwo na arangiri. Bodi ya thukuru uyu riu ikiorota murutani munene makiuga ni agondereire wira-ini gwake. Wambui wa Mwangi na rifoti ino makiria ya kuma kaunti-ini ya Kajiado. Githagathago na kiagago kugumira aikari na aciari aria mathomithagiria airetu ao thukuru-ini wa gukomwo wa Deepak Girls mwena wa Isinya thutha wa airetu kenda kuma nja ya cukuru uyu gutari mundu ona umwe wa urugamiriri wa cukuru uyu umenyire. Ni thutha wa kairetu kamwe kuhurira nyina thimu gakimumenyithia ati gatire thiini wa cukuru na hau muciari ekinyia thukuru-ini uyu uria ni wa gukomwo kuria gwetanirwo varedi na kuamenyeka ati airetu kenda matiuma cukuru thiini. Na mzazi alinipigia asubuhi akaniambia eti watoto wametoka shuleni na walikuwa tayari wamefika Nairobi, wameenda Jogo House, na nikashangaa sana maana hatujaambiwa kwamba kulikuwa na shida yote shuleni. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kwani watchman ako wapi ama matron ako wapi ama mwalimu wa duty ako wapi hadi watoto wakaweza kupita gate. Nigiko kiguciriirie aciari aige gwikinya thukuru-ini uyu niguo gwikira mukonde kana ciana ciao cire thukuru na kiuria kinene makwiyuragia ri ni uhotekeku wa ciana cia airetu kumururuka mari mukuiko wa andu kenda na gutimenyeke. Ni jambo la kushangaza sana, na kama principal ameshindwa kusimamia shule, heri aondoke basi apatie wengine nafasi. Aciari aya aria mauma na matukuya makiamukira na kiahande tonjekire mukonde ati thukuru uyu wa Deepak ndukoretwo na murangiri kwa ihinda iraya. Aciari aya no matomithetie uramati muru wa thukuru uyu uria wambiriirie mwaka-ini wa 2016 guku amemba a bodi ya thukuru uyu makiuga matikoretwo makinyitanira na mwalimu munene amu ni akoretwo akimauna moko uramati-ini wa cukuru uyu. Ukipata complain ya hao watoto kama vile walikuja likizo fupi ya wiki moja, walikuja wakiwa wanalia sana. Last term hawajasoma term mzima, wamekuwa wakifanyishwa punishment. Hiyo darasa la kidato cha 4 wamekuwa wakifanya punishment mpaka hawajasoma. Principal atupei amani wafanyakazi na tulipi. Kama mimi nimefanya kuanzia March to September sijawahi lipwa, na ninalia kilio, wazazi watusaidie. Watchman usiku hakuna,
Usiku katikati saa 3 saa 4 ndio watoto wanafieka. Ni maikitie ihoya kuri ministry ya githomo guthurima urugamiriri wa cukuru uyu wa airetu wa D-Park goko avitha murugamiriri githomo mwena wa Isinya Lolei Abdullahi akiranira gutavania uthuthuria baraginyo. Huyo principal akuje hapa tena, tunamtaka atolewe kwa hii shule. Kwa hivyo hiyo kitu imetuuma kama wazazi na tunataka tuelezewe. Tunataka tuone watoto hapa. Watoto wanamuogopa. Ati mtoto anaweza nyeshewa nje. Asipite tu principal amuone ni kama mnyama na ni mwanamke kama sisi. Wakiigwa kama huagunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ngeithiria cia mwena wa Isinya ritwa Thukuru wa airetu wa Kamba mwena wa Rari kaunti ya Kiambu ni uhingirwo kwa ihinda thutha wa mutino wa mwaki uria urashinire nyumba igiri cia gukomwo na gucungireria hathara ya indo cia makiri ma mbeca. Arutwo mugwanja nio magurarire mutino-ini uyu kuria matengeririo thibitari na gucoka kurigitwo toria Wanjiko aratutariria. Arutwo matanyihire mugwanja ni maragurarire hwai waira thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba igiri cia toro thukuru-ini wa airetu wa Kamba. Kurumirira mutino uyu hwai waira thukuru uyu ni uhingitwo kwa ihinda ritoikaine. Itua riria rikinyaniirio ni urugamiriri wa thukuru uyu na arugamiriri a githomo kaunti-ini ya Kiambu. Ciumia igiri tu kuma twarehe ciana na aciari amwe mararehete ciana cia form 1 na marahotete gwithwa haria megwikinyiria gutire kindu tutigitie muhuko na balance na riu ningi tungiongererwo murigo ungi ni tuguthua muno na ringi na tunyitwo ni depression na riu ningi turemwo na guthomithia ciana. Mwaki uyu ucinire nyumba igiri cia gukomwo ni arutwo mukana ukirutwo angikorwo he murutwo nyitete itemi mutino-ini uyu no nginya ang'ethanirwo na keke watho. Gali muongee na watoto, tukishika mmoja tujue ni mmoja wao ameshoma hii domu. Hakuna kumuita mtoto tena, inaishia hapo. Huyu anakuwa criminal. Kwa sababu tunataka tujue hasa moto ilitoka wapi. Tukijua ilitoka wapi, tutaweza kuzuia ingine in future. Kiroko kia umuthi githagathago nikiyumiririe aciari makienda kumenya uria ciana ciao ihana indi gutiuma na mundu wa kumahe riboti o yothe na ciana iraire irathi ikigugunwo ni heho. Nginya matureci ciao nginya kesi yothe ni heu na turaigua tuhinyirikite muno twaciana citu turamona na turana aria ngimena mabandage maraire me irathi-ini na ari marwa haria raini uguo tuone ciana citu cica. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Mutino uyu ukihanika kiumia kimwe tu thutha wa arutwo a kirathi kia form 1 kuingira thukuru. Kameme TV ngithii na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Tugetigana na riboti yo ya kiha kuma kaunti-ini ya Kiambu rekere twambe tuikirie oro hanini tu nitugucoka na mohoro mangi thiini wa mohoro maitu ma matura-ini ndukae guthie haraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agatha angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire.
ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamukira kiugo giki ta rugambi rwa thimu yaku hura *811*390#. Danwood Properties Limited ni maragwitira project ya weretwo Mutaita na Kuru Phase 2. Ici ni broti prime cia commercial na residential. Broti ni cia 50 by 100 na thogora ni 350 tu. Broti cia o mita nini tu kuma Kenya Pipeline Company na kilomita 1 kuma barabara-ini ya Ramia Pipeline guthie Kongasis. Kwina mai, thitima, farajega, mathukuru ona ceceni ya borithi iri hau hakuhi. Uka wigwatire broti yaku umuthi na 350 tu itanathira. Masherere, Naikuru City, Kenyatta Avenue, Wilma House, first floor. Thimone 0717-275-345. Danwood Properties Limited. Future investment today. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Kumario warekeratha tukarora kirenyaga tugathatha ya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru. Tukaunanira njung'wa na atongoria tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini. Ndirauga Dynasty na Hasara ri ni kuga ithue na aria nario imereta na itika tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire. Tha ni wa Kristo na Jesu augire ati I will build my church. Na tukeinikireria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogutika murata waku kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimweta kanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai nitugwa gicua kiriu kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ikereka ria kere ria mohoro maito reke tuthie na mbere. Ciana 17 kuma mĩciĩ-inĩ tehotete matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na marĩhi ma thukuru ma mĩaka 4 hamwe na indo cia kũhũthĩra marĩ thukuru kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Unico Foundation nĩo marutĩte wĩra ũyũ gũkũ makiuga matacoketie ikinya rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa 8 kuingira thukuru-inĩ cia secondary. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari na arutwo arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. I'm very happy to be sponsored by Unico Foundation. It was a big and hard work. I was working very hard, knowing that one day I will be someone. And there it was seems I will not go to school, but for now I'm saying I will work hard as I join with other pupils, and I promise to work hard. Ciana ici ikoretwo Unico aciteithĩrĩirie na njĩra yothe, nĩ fully sponsored, tondũ kumia uniform, kumia tauro ya gwĩthamba na indo ciothe, beddings na mabuku, ona bithi rĩu thaa ici as we speak magĩthi kũingĩra bithi yothe nĩ ndĩhe ya mĩaka 4, koguo mwana ũcio no nginya athome, na ithuĩ ta community ratwatigwo nĩ tũbangĩte wega horo wa gũtara ciana ici nĩgetha cikorwo cikĩrĩ na mũtugo mwega ona rĩrĩa ciainũka. Ete mũno nĩ tondũ wa kuerwo mwana wakwa, nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte, nĩ tondũ gũtirĩ mbeca, gũtirĩ mawĩra, na rĩu mwana ũcio nĩ arahĩtũkĩte wega
na nä ndäigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrakena na ngacokeria UNICO ngatho na ngauga Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mandingĩrahotire gũtwara mwana ũcio cukuru. Kwarĩ corona tũtirarĩ mbia, rĩu ihinda rĩrĩ nĩtũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩtũkauga UNICO Ngai amũrathime, Ngai amuonekanĩre na Ngai amũtongorie. Ũguo noguo tũngiuga na tũcokie ngatho nĩ mũheshimiwa witũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩratabanio thuthuria wa ũrĩa ciana na andũ anini arĩa marĩ na thĩ wa mĩaka 19 marahota gwĩtiria mũrimũ wa COVID-19 gũkĩra andũ akũrũ. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, no andũ 88 arĩa makuĩte nĩ mũrimũ ũyũ marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mweri ũmwe na mĩaka 19. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, aciari aingĩ marĩ na kĩmako kĩnene kĩa ũrĩa mangĩthaitĩra ciana ciao kumana na kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, makĩonekana tarĩ o marĩ ũgwati mũnene makĩria gũkĩra andũ agima. Mwaka ũmwe na nuthu mũrimũ ũyũ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ nĩ ngũrani na matanya marĩa marĩ kuo, amu ciana iria irĩ na ũkũrũ wa mwaka ũmwe nginyagia mĩaka 19 tio magomeirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene, na kũringana na ndagĩtarĩ Willis Akwale, kũronekana ciana nĩ irahota gwĩtiria mũrimũ ũyũ kĩringithania na andũ agima. The observation and the scientific assumption is that the younger populations have a stronger immunity. Their bodies have a stronger immunity, so they don't develop the disease. Gũkinyanĩria na rĩu ciana iria cirĩ na ũkũrũ wa mweri ũmwe nginyagia mĩaka 9 ikuĩte 57 na iria irĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyagia 19 ikuĩte 31. Ĩno arĩ kĩonereria kĩega atĩ ciana nĩ irahota gwĩtiria mũrimũ ũyũ makĩria. People at different ages can react differently to diseases. So when you go to malaria, the younger people have less immunity, they suffer more. But now with COVID, the observation is that they have a better immunity. That is why the elderly are the ones getting sick much more. So the explanation is to do with the immune response to the virus. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gũkũrana nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ciana gwĩtiria mũrimũ ũyũ, ona thengia ya gũkorwo matiambĩrĩirie gũkorwo makĩamũkĩra njanjo, ĩndĩ kũrĩ na mabũrũri mambĩrĩirie gũthecana njanjo kũrĩ ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Ũmũthĩ andũ 745 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa andũ 212 573 ikiro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, andũ 30 magĩkua. Namba ya andũ arĩa othe makuĩte arĩ andũ 4,179, andũ 161 makĩhona. Namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩ andũ 197,468. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Speaker wa bunge nene ya bũrũri Justin Muturi nĩ orĩtie thirikari kũheana ũgitĩri mũkinyanĩru kũrĩ aira arĩa monirie na kerĩ a nyina ũmwe makĩnyitwo nĩ maabitha borithi mwena wa Kĩanjakoma kaunti-inĩ ya Embu na magĩcoka kuoneka marĩ orage, na mwanake ũngĩ ũmwe ũrĩa wahorirwo rithathi na gũkua nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria kũragwo kwa anake acio erĩ. Muturi augĩte gũthamio kwa OCS wa Kĩanjakoma na mũnene wake ti kũiganu, ĩndĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ wĩtĩtie ũgitĩri mũkinyanĩru kwĩ aira arĩa monire ũrĩa maũndũ mabianaga gatagatĩ ka maabitha borithi na anake aĩrĩ a ng'ina ũmwe arĩa nĩ Benson Ndwiga na mũriũ wa ng'ina Emmanuel Muturi mbere ya magacemania na ikuũ ciao na njĩra ĩna kĩriga kĩnene. Akiaria serikali yake kwĩ famĩlĩ ya anake aya mwena wa Kĩanjakoma kaunti ya Embu, Muturi makĩria na kũvoya aira merute na kũvecana ndũmĩrĩri nĩ orĩtie mvonge cia thirikari cia ũgitĩri uthuthuria na watho kuona gũtirĩ vĩndĩ gakinya mĩtũrĩre ya aira aya igakorwo yũgwatire. I want to call upon the agency within the office of the Attorney General and the criminal justice system that is responsible for implementing the Witness Protection Act to move with speed to ensure that those possible witnesses receive the necessary protection. Gũkwa kĩvoyaga ũtuĩria wane venya na mũkinyanĩru gũkorwo gĩkwa nĩ ũrĩtie ũtuĩria wambia nĩkĩ kĩavirĩre maabitha borithi gwa Sangari
iria atumikire gukua mĩĩrĩ ya anake acio na kumivira mirurunganori na magitikiria mwingi utuike wa kumivivia na matiringithia kumitethura. There are several question marks that have been there, that have been raised. For instance, the fact that the vehicle which was used to transport the two late young men is the same one the police brought to the scene to be touched by the public, while the police kept, they just stood by there doing nothing. This is a vehicle which had a lot of evidence, but the police never fired a shot when it was being set on fire. So they brought it actually. The implication and suggestion seems to be they brought it there to destroy evidence. Miario ya Spika Muturi yukite kavinda karia familia Moses Kimanthi mwanake uria watire monya wake tariki 3 kiumia kithiru na njira ya kuvura rithathi vindi ya mirurungano ya mithenya 3 ya gukumithia ikuo cia Benson na Emmanuel maugite kuona njira iria mwana wao kwire nayo ina kiriga ni magutumira ndagitari wa kiumbe vindi ya kuthinja mwiri wa mwendo wao muthenya wa Jumatano. Siria athie arorue arikania na kurorua maumirira maundu maria makaumirira tue tuonekana akorwa ugugatuika kabisa ni thirikari yarutite wira ucio tuonekana no tutethwe ni thirikari. Dennis Tukiuma kaunti-ini ya Embu, murareri wa Kameme TV reke twikire gaturumo mohoro maitu ma matura-ini ningeto Nungari wa Kamau na twikima na wagaki wa muthoni mathaini ma thaa 3 kariki-ini urogaka. Kameme TV, muthegi wa ruriri.